Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtigĩte ngoro nyingĩ igĩcaya nginya ũmũthĩ kũrũmĩrĩra ikuũ nyingĩ iria cionekire thikũ inya iria IPOA irahũraga ndurumeni, magana maingĩ makĩgurara na indo cia mamirioni ma mbeca igĩthũkangio. Hathara ya mĩrũrũngano ya kuma tarĩki 12 tarĩki 17 na 25 mweri wa gatandatũ na Julai 7 kũringana na riboti ya IPOA, andũ matanyihire 65 nĩo moragirwo, raia magana 342 makĩgurario, borithi 171 nao magĩtigwo na nguraro thutha wa nyanake iria cietuaga arũrũngani kũingĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo nginya gũtharĩkĩra ceceni cia borithi, igoti hamwe na mabengi. Thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya Sabasaba, andũ 41 nĩo moragirwo, 147 makĩgurario, borithi 72 makĩgurara na andũ 760 magĩikio ngono. Oho ngari 2 cia borithi nĩ ciathũkangirio mwena wa Juja, 5 mwena wa Meru, 1 mwena wa Kakamega na Bungoma, ceceni ya borithi ĩkĩgwatio mwaki mwena wa Kagumo, Kirinyaga, Olkalau na Ndũnyũ Njerũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, ona kuo Dagoretti na ceceni ya Villa Nairobi oro nacio nĩ ciacinirwo. Bengi imwe nĩ atuirwo mwena wa Gĩthũrai kũringana na riboti ya IPOA. Ngari imwe ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune ĩgĩthũkangio mwena wa Meru na ngari ya mũndũ kĩũmbe ĩgĩthũkangio mwena wa Gĩthii. Oho IPOA nĩ ĩtũgĩrĩtie maabitha a borithi kuma mwena wa gĩcũa-inĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa matangĩkire mĩrũrũngano na njĩra ya thayũ mũgarũ na kaunti iria ingĩ iria ciagũmĩirwo nĩ mbũkĩrĩra na nditimũrano. IPOA ĩkiuga mĩrũrũngano nĩ yagũmĩirwo nĩ wagarari wa gatiba harĩ ihoto cia ũmũndũ, na borithi makĩaga ũigĩrĩrĩki hamwe na ũregeria wa ihoto, naguo ũhũthĩri wa nyanake ũgĩcagacia muoroto wa mĩrũrũngano. Thĩinĩ wa icigo iria ciagũmĩirwo na njĩra nene nĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ hamwe na kaunti ya Mombatha, Meru, Embu, Nyeri, Laikipia, Uasin Gishu, Kakamega gatagatĩ ka ingĩ. Borithi nĩ morotetwo kumana na ũhũthĩri wa ngari itarĩ na number plate, borithi gwĩthaya ũthiũ nĩguo matikamenyekane, o ũndũ ũmwe na kũhitha marĩtwa mao na kwĩrorera ũthũkangia wa indo ũgĩthiĩ na mbere hamwe na ũici mĩena ĩtiganĩte. Ndogo ya kũruta maithori kũringana na IPOA nĩ yahũthĩkire kambĩ-inĩ ya ũrigitani ya Jumia Mosque kũringana na riboti ĩrĩa ningĩ yonanĩtie atĩ Kitengela Sub-County Hospital nĩ yakorirwo ĩkĩhithũkĩrwo nĩ nyanake iria ciathararirie motungata na gũcoka gũthũkangia indo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Namba ya arĩa maikĩtio ngono kũrĩa IPOA ĩhotete gũthuthuria nĩ andũ 1,126, andũ 223 makĩrĩkia gũkinyio igoti-inĩ na gũthitangwo na mahĩtia matiganĩte nginya ma itoi. Kũngĩ magoti makĩorotwo kumana na vaini cia igũrũ iria makoretwo makĩrekereria arũrũngani nacio. IPOA rĩu nĩ mandĩkithĩtie mũnene wa borithi gũtigagĩrĩra borithi nĩ marũmĩrĩra gatiba ya bũrũri rĩrĩa maratangĩkĩra mĩrũrũngano ya thayũ kũringana na gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba ya bũrũri na gũtigĩrĩra nĩ makũrĩkana wega hamwe na ngari iria marahũthĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano na matigĩrĩre kwĩna aheani a ũtungata wa ũrigitani. Oro abithaa nao nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo wega na irio o ũndũ ũmwe na maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.